Ndagĩtarĩ Matiang'i na Kĩbico makoretwo magĩũkĩrĩrwo nĩ mwahũmũ wa ateti makiuga makoretwo magĩkuruhania na ũteti hamwe na kũhũthĩra atongoria wathani wa matũra na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. No merũmĩte kĩni na kuga gũtirĩ mũndũ ũkũmekĩra guoya wĩra-inĩ wao kuona gũtirĩ ũndũ makoretwo magĩka mũgarũ na watho. Kazi inapangwa hivyo na hivyo ndivyo tunatakiwa kufanya kazi. Tunakaa pamoja, tunaeleza wenzetu wale wako kwa field, tunapata ripoti kutoka kwao, they give us feedback on what we need to do, na sisi tunawaelekeza vile kazi inatakiwa kufanya. Marĩtio hĩndĩ ya igongona rĩa gũcangithia mbeca cia gwaka thukuru wa airĩtu wa Tombe kaunti-inĩ ya Nyamira, Matiang'i agĩkinyĩrĩria no magũthiĩ na mbere na gũtabania mĩcemanio na maabithaa wathani wa matũra nĩguo gũbanga mĩtaratara ya ũgitĩri wa mũingĩ. Wale ambao wanahata complaint wakati mwingine TPS wangu wanakutana na machief, ameenda kukutana na machifu. Sasa na ujiuliza unataka akutane na nani? Because you see, machifu ndio tunafanya kazi nao. Mwahũ wa ateti a Kenya Kwanza makoretwo magĩtetia mĩcemanio ĩrĩa Matiang'i na Kĩbico makoretwo magĩtabania na machifu, makiuga ĩkoretwo ĩrĩ ya kũhũrĩra ndebe ya atongoria ngwatanĩro ya Azimio One Kenya, ũndũ ũrĩa mareganĩte naguo. Regional Commissioner na County Commissioners wa Nyamira na Kisii wote tumekutana leo for 1 hour kupanga kazi ya baadaye vile inafanywa na vile tutaweka amani, vile tutaendesha mambo ya usalama katika nchi yetu ya Kenya. Ndagĩtarĩ Kĩbico nĩorĩtie Kenya gwĩtĩkĩra gũthura andũ mena cioneki ĩndĩ ti atongoria ma maheni matheri. Kutoka achukue ushukani. Saa hii ameipandisha ikakuwa middle income. Tuangalie wale viongozi tunakuja kuchagua ni mugani anaonekana ni kama akona hiyo trajectory. Kĩbico no wakinyĩrĩirie nĩ agũthiĩ na mbere na mĩcemanio na machifu nginyagia rĩrĩa wĩra wake ũgakinya mũthia hamwe na gũtarĩria andũ bata wa gũthura atongoria marĩ na ũigĩrĩrĩki. Na hiyo kazi nataka waziri ni kuhakikishie until saa zile yule alitupea kazi atasema sasa pumzikeni, tutaendelea kuifanya asubuhi, lunch time, usiku. Hata machifu naweza amusha saa 9 ya usiku niwaambie tukutane. Hawa ni watu wetu wa kufanya kazi. Na rĩrĩ gĩthurano kĩnene gĩatigaria thikũ nini, Matiang'i nĩeranĩire ũgitĩri wa kũigana rĩrĩ horĩtie Kenya kũiga thayũ. Ni kazi tunapanga tu, na hiyo kazi tunaipanga kuhakikisha kwamba nchi yetu inakaa kwa amani, watu wetu wanakaa kwa umoja na tunamaliza hii mambo ya uchaguzi bila shida yoyote. Kwa hiyo mtu asikuwe na wasiwasi. Sisi tunapanga kazi. Handũ-inĩ ya Kameme TV niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.